Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Thukuru wa Molo gutharikirwo ni nyanake ya mirurungano-ini ya gutetia thogora wa maguta. Onjoria Kongo we ya gutetio ni thogora wa iguru wa indo kumana na kwambatira gwa thogora wa maguta. Turaherwo tuheane mithenya mugwanja nigetha thirikari icuranie irore ni ha ingiruta ciringi 2 5 10 nigetha matuhe ciringi 46 turetia. Na nyitite miruhonge-ini rwo kui gutetera itua ria kurugamia migomo kwa ihinda. Ni muthenya ungi mwega, muthenya wa tariki 20 mweri wa gatano, ngihokate ni wati dia thayo riu cihandite thaa imwe ndoka haniguo ngoro ngikurehera mohoro ma Inoro hwaini ngikarira handu hawa karura wanyu turito rekwa no Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria, thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ikumithitie mirurungano iria iratafanirio umuthi wa Jumatatu na gucungereria mwanangiko munene wa indo cia muingi mwena wa Moro. Thukuru wa kothi cia moko wa Moro Vocational Center ni urathukangirio na indo cia mamilioni ma mbeca iraio. Minister wa githomo kaunti ya Naikuru Zippy Ngugi akiuga kaunti ni thiete hathara nene. Mwandiki witu wa Molo Joel Kimani wa Njuguna no uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Thukuru wa kothi cia moko wa Molo Vocational Center uria uri tauni-ini ya Moro utigitwo uhana ta kiharo thutha wa nyanake iria ciarurunganaga kugwithia ruthingo rwaguo na gucoka kuthukangia. Marathukangia training rooms, marathukia equipment na iringi maraia na maracoka marahura ngaici icio. So riu tukire kurora kana ku assess magnitude ya uthukangio ucio. Minister wa githomo kaunti-ini ya Naikuru Zippy Ngugi akieria ari thukuru-ini ucio akiuga ni kieha kinene kuona thukuru uyu uthukangitio riri urakoretwo warahuritwo na guteithiriria mbeu njithi aingi kuma Moro. This is unacceptable. Ithuĩ twita andu a Moro tutigwitikira hindi ciothe gwakorwo na ngui hanini andu magoka guthukangia indo citu iria ciagirire gukorwo cigituteithia ithuĩ na ruciaro rwitu. Tariu indo iria cithukitio tutihotete gwika assessment wega koguo tutingihota kumenya ni wothi mbeca cigana no ni indo cia mamilioni ma mbeca. Tuna huzuni sana kwa sababu vile ambavyo kule ambako tulikuwa tumefika kwa kutokana na usaidizi wa county government tumerudishwa nyuma mbali sana. Onayo tauni ya Moro no irathukangirio thutha wa migiko ya kugayania barabara ya rami na kuri andu mageragira gukurwo. Murugamiriri wa muthubari wa Moro Elvis Kiprono agikumithia ndeto ino riri ari mieri iri tu thutha wa cuma icio gukorwo ciagathikwo. Tulikuwa tumepanga tuweke zile bins along that route, ndio pia wakati wanabiashara wanafanya kazi zao zile takataka ambazo wako nazo waweze kurusha kwenye hizo bins. Lakini sasa inaonekana ya kwamba tutaweza kuchukua zile pesa ndio tuweze kutumia kufanya nini? Kurekebisha ile uharibifu ambao ulifanyika. Ritana rigikio kuri aikari ya Moro na makiria mbeu njithi gwithema guthukangia indo cia muingi kuona no ikoragwo ikiguna. Tutige guthukia indo iria ciagirire gukorwo cigituteithia tondu indo ici ti cia thirikari, indo ici ni citu. Okorwo ni cukuru teno yakitwo na mbeca citu twita wananchi tondu ni ithuĩ tukirihaga taxes. Okorwo ni barata ĩyo ĩrathukio yakitwo na mbeca citu koguo ri tugerie gu protect public property ni undu wa public interest. Tunataka ku condemn hicho kitendo na tuseme ya kwamba next time kama kuna any demonstration, let it be peaceful and something that will not bring destruction to the property of our people, to the businesses of our parents. Maandamano ucha na kwenda, lakini tunapoharibu vifaa vya watoto wetu ambao wanasoma ili kesho waweze kujisaidia, ni sisi wenyewe tunajirudisha nyuma. Andu-ini ha Inoro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Onjoria thoko-inĩ ya Kongowea Mombasa mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa gũthũka kwa wonjoria thoko-inĩ ĩno kumana na kwambatĩra kwa mathogora ma maguta. Kũringana na onjoria ya arĩa maranĩirie na ceceni ya Inoro TV, matarĩirie atĩ makorwo na kahinda karitũ ta karĩa marĩ nako kwa ihinda rĩrĩ. Mwandĩki witũ Francis Madi kuma Gĩcũa-inĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thoko-inĩ ya Kongowea kaunti-inĩ ya Mombasa, onjoria mathiĩte na mbere na gũkaya makiuga wonjoria nĩ ũritũhĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa mathogora ma maguta kwambatĩra. Kongowea wonjoria nĩ mũru piũ, especially at this time maguta me igũrũ. Tunategemea customers from all over Mombasa. Matirakinya thoko, tutirĩ na andũ a kwenderia, mĩrigo nĩ yũkire, ici ti mbembe, ici ti mahiga, ici nĩ waru, nĩ irenda kwendio. Gũtirĩ na agũri, cikaenda kuoza. Kũringana na mĩaka ĩrĩa tuokire Mombasa twarigithania na rĩu wĩra wĩ thĩ mũno, especially mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ tũhinyĩrĩirie mũno na wĩra, indo cina goro, andũ matirĩ na mbeca. Onjoria ya maroiga maũndũ nĩ mathũkĩte kuona mĩaka mĩhĩtũku, onjoria thoko-inĩ ĩno warĩ mũgacĩru ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mathiĩte na mbere na gũtara hathara. Mbogona muona ũrĩa ihana nĩ itanĩte ona yerũ tondũ andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Mũndũ aroka mbeca iria nacio gakona itiraigana kĩrĩa arenda kũgũra. Andũ nĩ mararĩra mũno makiugaga ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ ma bũrũri ũyũ. Uchumi ti mwega ona hanini harĩ andũ. Kuma maguta mahaica ona agũri nĩ manyihĩte, kwĩna ũnyihu wa biacara, kuma maguta mongerera ona customer tũtiraciona. Maroiga indo ciao ikoretwo igĩthũkĩra thoko ĩno nĩ kwaga agũri, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũtũmĩte makorwo na hathara nene wĩra-inĩ wao. Rĩu ona irio igakorwo nĩ gũthũka irathũka na nĩ ciũkĩte na mbeca nyingĩ tondũ ona tarĩ ũguo maguta marongereirwo rĩ, nĩ ũkuona maũndũ nĩ mararitũhĩire andũ aingĩ nĩ mararitũhĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre. Gũtirĩ na agũri ciroka cikaga agũri, na ici ti mbembe atĩ nĩ tũkwanĩka tũkendia season yoka. Citirĩ na agũri, andũ matirĩ mbeca. Ciroka ngari ĩmwe ũbatiĩ kwendia na mũthenya ũmwe, ũrambendia even a week tondũ customer nĩ ũmwe erĩ magathiĩ. Maroria mũtongoria wa bũrũri ahingie ciĩranĩro ciake, makiuga maũndũ maingĩ marĩa eranĩire hĩndĩ ya kambeini ndaigana kũmahingia. Na tulikupea kura Ruto, tafadhali twakuheire nĩgetha ũtũteithie sisi kama hustlers na roho safi, lakini we are hustling hard hata ginya kũrĩa nĩ thĩna, mama mboga ndararĩa ginya thaa ici, tũtirĩ na hinya ginya wa gũkara raini rĩngĩ kũmũcagũra, tũtirĩ. Tũngĩoya thirikari ĩtũgũithĩrie kĩndũ ta maguta, mĩtu, tondũ maica me igũrũ, maica nĩ maritũ thaa ici, maica nĩ maritũ. Onjoria ya marathiĩ na mbere na kuga ona namba nene ya agũri aingĩ arĩa mekinyagia thoko-inĩ ĩno ĩthiĩte na mbere na gũcoka thĩ, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũmahutĩtie na njĩra nene. Viazi imekuwa customer hakuna, ukienda kwa vitunguu pia imepanda, wateja ni kidogo. Hata sisi wabangaizaji wenye kuja kubangaiza imekuwa tupati kitu, tukitoka hatuna hata pesa ya kukula. Sasa tutafanyaje serikali? Tangu mafuta ya pande, kusema ukweli hatuoni tunachofanya, hamna kazi kabisa. Tunashindwa, hata magari yakija bei iko juu na wanunuzi hatupati. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kĩama kĩa ũkui wa mũingĩ na kĩa ene matatũ ciugĩte thirikari yaga kũigithia thogora wa ndithũrũ no megũthiĩ na mbere na mũgomo kiumia twerekeire. Maugĩte na gũtuĩka thogora wa ndithũrũ nĩ ũikũrũkĩte na ciringi 10 no nginyagia thogora ũcoke harĩa warĩ mbere ya mathogora merũ kwanĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa EPRA. Thutha wa mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrũgamio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, anyiti itemi ũkui-inĩ wa mũingĩ maugĩte thogora wa ndithũrũ waga gũikũrũka nĩ mekũgoma rĩngĩ. Mũkana wao ũkĩte rĩrĩ thogora wa ndithũrũ ũikũrũkĩte na ciringi 10, no anyiti itemi acio maugĩte marenda ũikũrũke na ciringi 46, ũguo no metereire thogora ũnyihio na ciringi ingĩ 36. Nĩ tũrahotire kwamba gũcokeria ciringi 10 kũrĩ rita, na tũraherwo tũheane mĩthenya 7
nigetha thirikari icuranie irore ni ha ingiruta ciringi 2 5 10 nigetha matuhe ciringi 46 turetia. Maugite thogora ucio waga guikuruka ni megucoka barabara makiuria ateti na imaramari matige kuingirira mihango yao. Ithuĩ gutire handu turoka na uteti, tutire mwenanga wa 1 term kana 2 term. Ithuĩ twi ahuri biashara turenda maguta, bei ya maguta ithie thi. Mĩario turaririe yaga gukorwo na umithio. Ithuĩ nĩ twetereire na twetereire muthenya wa kerĩ ati gutire ngari ona ĩmwe ihuthagira maguta igakorwo barabara muthenya wa kerĩ, that is on Tuesday. Niguo turaririe guturaiguithanirie ithuothe tukugoma nginya thirikari igue mateta maitu na ikurukie bei ya maguta uria turenda. Gicunjĩ kia ene matatu maugite magurite ngari ciao na ngombo, uguo thogora wa ndithũrũ ũngĩaga gũikũrũka athii nĩo megũkua mũrigo. Hatirĩ bata wa kuoneka ndĩna ngari barabara ĩtarandeithia kaba ndĩmĩige parking. Nginya thirikari ona makanga manaciugaga tikome biũ tondũ tutirona mĩcara, ũkaba ngari ĩyo ĩkomete tutire thirikari ĩtũigue, no yake tũigua rĩ reke icuke itahũ ngari icio ciothe tuikare tutarĩ na ngari handũ hakoragwo twĩna ngari tũrĩ athĩni. Tiga thogora wa ndithũrũ gũkorwo ũrĩ igũrũ, ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ maratindĩkĩrĩria nĩ thogora wa maguta ma tawa kwambatĩrio, makiuga rĩrĩa magĩa raithi nĩ matukanagio na ndithũrũ na gũthũkia gĩkĩro kĩa ndithũrũ ĩrĩa ĩrendio bũrũri-inĩ. Maguta macio ma tawa nomo mathambagio makĩria na kũhũthĩka ta maguta ma ndege. Kerosene, maguta ma ndege no nginya mambate makinye 200 nigetha ngari citũ ihote na macini citũ ihote kuruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na ningĩ rĩ mũndũ arathiĩ na ndege rĩ nĩ ekũhota kuongererwo kanyamũ kau kanini ekuongererwo. Na ithuĩ ta ndereba tũgũtũra ngaraci tũgĩthiaga ngaraci gũcenjagia nozzles, na investors kana itonga citũ nĩ mekũbear the cost so much tondũ nĩ megũkorwo magĩthondeka ngari ciao mũno. Mĩario gatagatĩ ga thirikari na anyiti itemi ũkuui-inĩ wa mũingĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginya kerĩ ga kiumia twerekeire, ciama cia ũkuui wa mũingĩ igĩteanĩria mũhuhu wa gũikio mũhuko nĩ thirikari. Na nyende kwĩra Kenya gũtirĩ mũndũ mũgũre na tũtingĩgũrĩka. Ithuĩ nĩ tũrĩ andũ mebangĩte, ndũgĩkorwo na mbathi 10 no thiĩ kũngĩhakwo na kĩ. Maya mokĩte rĩrĩ rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩa gũtarĩria ũrĩa thogora wa maguta ũngĩgũithio rĩtĩkĩrĩtwo nĩ mbunge na kũnengerwo kamĩtĩ ya bajeti na ya kĩgĩna na mĩbango. Igĩthũrima ũhoro ũcio, kamĩtĩ icio nĩ ikoria Ndĩndĩ ekinyie mbere yacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngwatanĩro ya mawakiri atumia bũrũri-inĩ FIDA ũnyitanĩri-inĩ na ikundi cia gũtetera ihoto cia atumia marahinyĩrĩria thirikari kwanĩrĩra ngero cia atumia na airĩtu ta thĩna ũgũmĩire bũrũri. Ndũmĩrĩri-inĩ yao marauga riboti itanyihĩire 8 cia atumia kũragwo nĩcio irandĩkithio oro kiumia, makiuga ihinda nĩ ikinyu. President ekĩrĩre ũkinyanĩria wa mendekithia ma riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrutwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa amũrĩte ya kũrora mbara iria itũngĩtio atumia na arume. Wangui wa Mwangi eno royo makiria. Matongoretio nĩ ngwatanĩro ya atumia mawakiri bũrũri-inĩ, ikundi cia gũtetera ihoto cia atumia bũrũri-inĩ irauga ngero cia atumia na airĩtu kũragwo nĩ cingĩhĩte makĩria ũndũ itangĩthiĩ na mbere gũkirĩrwo. Femicide and violence against women and girls in Kenya has reached a crisis level and requires immediate action from the national and from national interventions. We cannot stand by and watch as women and girls continue to suffer such violence. We are deeply troubled by the daily reports of women being killed in very horrific ways in our country. Some have been assaulted, some have been murdered, some attacked with corrosive chemicals, others dismembered, and some bodies discarded without dignity. Nĩ ciĩko marauga ikoretwo igĩtwarithio nĩ andũ marĩ na ũiguano wa maũndũ ma ndũgũ cia wendo marĩ endwa ao na kana athuri ao, makiuga riboti ironania atumia 8 nĩ marandĩkithio gũkorwo moragĩtwo harĩ kiumia. At FIDA Kenya, 35 out of 70 weekly cases reported in 2026 across our 3 offices, that is in Nairobi, Kisumu, and Mombasa, are directly linked to physical and sexual gender-based violence by intimate partners. Reports from Amnesty Kenya International, that is in April 2026, show that at least
8 femicide cases are reported each week. 25% of femicides that we see in Kenya are actually intimate partner femicides. They are women killed by their partners. They are women in a relationship. Airbnbs don't kill young women. It is people. The blame of the killing should lie on the perpetrator. Marendekithia ciĩko ici cia atumia na airĩtu kũragwo cianĩrĩrwo ta thĩna ũgũmĩire bũrũri na gwĩkĩrĩrwo ũkinyanĩria wa mendekithia ma riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrutwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa president amũrĩte ya kũrora mbara iria itũngagio atumia kana arũme. We are deeply concerned that the president has not acted on the group's key recommendation, such as declaring GBV and femicide a national crisis, even as the numbers continue to rise. We also recognize the many recommendations from the technical working group, along with the strategic framework for their implementation, which includes timelines and responsible state agencies. No matetetie ũrĩa ciĩko ici cia tharĩkĩra cia atumia ikoretwo ikĩiyũkio na ikinya honge cia ũgitĩri iria ibatie gũkorwo igĩcirũmbũiya. In most cases, victims had already reported abuse, shared their fears, or asked for help from family, police, or community leaders, but were ignored or sent to other dispute resolution methods. There is still a lot of underreporting, and femicide is not recognized as its own crime. Marutĩte mũkana wa thikũ 40 kũrĩ thirikari makiuga ikinya rĩaga kuoyo nĩ megũtabania mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ kũhinyĩrĩria ũhoro ũyũ wĩkĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tugithie na mbere family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Sinendet ward-inĩ ya Lare gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ĩtigĩtwo na kĩeha kĩnene thutha wa mwana wao wa kĩrathi gĩa gatandatũ kũnyitwo mĩgwate na kũragwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake gũcoka gũtiganirio mũgũnda-inĩ wa mbembe. Nĩ ngero ĩrĩa ĩtigĩte aciari a Mercy Nyambura wa Mũrĩithi na kĩeha kĩnene igũrũ rĩa kũragwo kwa mwana wao. Aikari itũra rĩa Sinendet makĩenda ũthuthuria wambĩkwo na atabania a ngero ĩno maikio ngono. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru nena riboti ĩno ya kĩeha. Ruo kĩeha na maithori nĩcio irĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Sinendet mwena wa Lare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru. Rũrĩa itũra rĩrĩ Ngai witũ ningĩ tũgĩkemea roho ũyũ wa kũũragwo wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aikari aya magĩcakaya kũragwo na njĩra ya ũnyamũ kwa mwana wa kairĩtu wa mĩaka 12 mũrutwo kĩrathi-inĩ kĩa grade ya gatandatũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sinendet. Weza kunyongwa na kupigwa kichwa pia upande wa left, lakini mengine tukasema ya kwamba daktari ataenda kuangalia aweza kutupa ripoti. Mũndũ ũrĩa ũngĩka gĩko ta kĩu rĩ tondũ kĩu gĩtĩkĩtwo nĩ mũtumia nĩ mũndũrũme na tũgakĩũria atĩrĩrĩ na arĩ korarokire aranyita mũtumia ta niĩ atige mwana tondũ mwana amũria kĩ. Kũringana na andũ a family ya Mercy Nyambura wa Mũrĩithi maugĩte mwana ũyũ aumĩrire thukuru mũthenya wa Jumatatũ ĩrĩ ndakinyire mũciĩ. Mũthenya wa ira aikari a itũra makĩnyitanĩra na family kũhũra birigiceni kũrĩa maracokire gũkora mwĩrĩ wa mwana ũyũ ũtiganĩirio mabebe-inĩ. Rĩu tũkũrĩa mwena ũrĩa nĩguo tũiguire andũ maigambu haha no rĩu nĩguo tũkire twakora mwana ũrĩa ekĩtwo. No rĩu twarigwo atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩu mwana witũ ekĩtwo biũ na nĩ biũ nĩ mwana mũnini. Ndamahoe thaa 1:30 brother yakwa ndĩrokire nginya gwakwa aroka aranjũria kana Mercy gũkũ ndiramwĩra ihe Mercy ndarĩ gũkũ. Twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa mwana ũcio witũ ũragirwo ũguo ndararĩ mũrwaru mũciari ndarĩ kĩndũ aragĩte gĩa gũteithia mwana ũcio. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩtigĩte aikari aya na kĩeha kĩnene kuona kĩrahanĩka rĩrĩ mĩgũnda ihũrĩte mabebe. Bagi ya mwana ũyũ na mabuku ma thukuru hamwe na cuba yake ya maĩ igĩtigwo arĩ kĩrĩa family ĩno ya Mũrĩithi ĩrainũkire na kĩo marĩ na mwĩhoko mũnene kĩhoto kĩa mwana wao nĩ kĩgũkinyĩrwo nĩ thirikari. Niĩ maita marĩa njũkire ndona mwana ũcio nĩ nyonire titherũ oragĩtwo kĩnyamũ ona ũtangĩhota ũtarĩrwo ta mũtumia ũcio uma aria nĩma mũndũ nginya nĩamwe nĩ gũtarĩria. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Sinendet ũgĩcakaĩra thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na gũthondeka barabara cia gũtuĩkania matũra-inĩ kuona cihũrĩte ihinga iria nĩ imamo njerũ kũrĩ atabania a ngero cia mũthemba ũyũ. Maũndũ maya mekĩkĩte tũtirĩ twamona rĩngĩ na maũndũ marĩa tuona thĩinĩ wa maitho maitũ ũmũthĩ nĩ ma magigi
matari monekana. Ithuĩ tũrahoya ona mũmbunge witũ oke nginya gũkũ ona mathiko macio agoka kana mwana ũcio akĩgĩrwo mũrehe akona kana akahota kũgerera barabara ĩno okorwo ndĩgũkorwo ĩnyenje. Kũrana gũcoka kuoneka kwa Masenya Mbura wa Mũrĩithi arĩ mũrage na njĩra ya ũnyamũ nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a itũra rĩrĩ rĩa Cinende marĩ na kĩgirĩko kĩnene. Rĩtana rĩao arĩ kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto gĩake ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yake nĩ gĩakinyĩrwo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma itũra rĩa Cinende tĩrarĩ Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Riboti yake hau tũgĩkĩhoka atĩ mwana ũcio nĩ gwĩkorwo akĩona kĩhoto gĩake na bamĩrĩ ĩkĩgĩa na thayũ. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩũkĩrĩire atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru wa Kenyatta, makiuga tiwe kĩhumo kĩa mathĩna marĩa bũrũri ũkoretwo namo. Oho makĩũria thirikari gũtarĩria na kinyi gĩtũmi gĩa thogora wa maguta kwambatĩra gũkĩra mabũrũri marĩa tũrigainie. Ikua Wamboshi ena ndeto ĩno makĩria. Thutha wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kũria gĩtũmi kĩa Akenya kwaga gũkĩrĩra mũtongoria wa kana Uhuru Kenyatta rĩrĩa thogora wa maguta wongererekete. Rĩu mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i na batoni yake nĩ macoketie kĩũria kĩu. We were responsible leaders, sisi tuliongea na wananchi na tukawaheshimu. Kukiwa na shida na kukiwa na maneno kama hayo tulikuwa tunaita the private sector, Kenya Private Sector Alliance, Kenya Association of Manufacturers na wale wengine tunaketi chini tunazungumza nao. Oho atongoria aya makiuga ungumania na wĩyendi nĩguo ũtũmĩte thogora wa maguta kwambatĩra. Makĩũria thirikari gũtarĩria ũrĩa igoti rĩa maguta rĩkoretwo rĩkĩhũthĩka kana kũrĩa rĩkoretwo rĩgĩthiĩ. Nĩkĩ kĩratũma maguta magĩe Kenya goro? Wa kerĩ, wa mbere makĩria mũno nĩ tondũ maguta mararehwo bũrũri ũyũ nĩ kambuni cia mĩitũ. Ĩno yetagwo G2G G ya mwena witũ nĩ kambuni cia mĩitũ. Eheriai mĩitũ ĩyo mũrehe maguta marehetwo nĩ arĩa mangĩendia maguta na profit. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mamenereirie arĩa matuĩte rĩtwa rĩa Uhuru rwĩmbo rwa kũgiritania mathĩna marĩa bũrũri ũrĩ namo. Kila siku, even at the middle of the night you dream you are having a nightmare. Unaita Uhuru Kenyatta. You are going to call your wife or your girlfriend Uhuru Kenyatta in the middle of the night. Let's be serious, people. I'm telling you, let's be serious, people. We can see a 69-year-old person telling a 64-year-old person to retire. Speaker Wetangula, Muthuri, Ndoinoke. No mamenereirie ikinya rĩa atongoria marĩ thirikari-inĩ rĩa gũkuruhania rũrĩrĩ rũmwe na mathĩna marĩa mareyumĩria bũrũri-inĩ. Makiuga mathĩna maya mothe marahĩtũkĩrwo nĩ Akenya marĩ othe. The challenges we face in this country have nothing to do with a tribe. So you cannot say huwezi kusema hii shida imeletwa na Wakikuyu. Nĩtũkwenda kũrũgama na mũrũgamo ũmwe ta kĩama kĩrĩa atongoragia gũkũma minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ na kũnyararithia mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar. Tũmere mĩario mũraririe ti mĩario mĩgima, mĩario mũraririe nĩ mĩario ĩtarĩ na kĩene. Atongoria aya makiuga nĩ meyumĩrĩtie kũmenereria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 ũrĩa morĩtie Akenya kũregana na mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ. Tunajiunga na Wakenya wengine kukataa finance bill 2026, reject finance bill 2026. Ukiangalia yale mbaya yako kwa hiyo finance bill, unashangaa tutaishi wapi na tutaenda wapi. The cost of living is already unbearable for many. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV. Break ĩno tũgĩtwarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mase kuma kũrĩa mwena wa Umoja tu. Na tũgĩcokereria kĩama kĩa Jubilee gũthiĩ na mbere kũmenereria tharĩkĩra ya mĩario ĩrĩa yerekeirio Uhuru Kenyatta. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Regio nĩ goka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Profit rate tũtingĩaka shopping mall.
Mwana nĩ nda mũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Hai kwani ama one mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara nĩ kare. Ai horerai muhe ndagĩka igĩrĩ. Kũrĩcaga kabagara. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, tutakumenya chakwa. Raha Premium Kavagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa Ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Jujafa tarora ũyũ no ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Jujafa o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciegoko na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Makis Naivas building 3rd floor office number T7 Feel at home. Mzae. Kinoma. Ugali na slap. Madhe, wekelee mzito. Jota, halo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No wonjera kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makionia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Nĩgetha gũtuĩke mũgũnda nĩ wakwa na kĩngingamenya haha hatirĩ mũndũ ũngĩnduta ndĩrabatara gũkorwo na kĩ ndĩrabatara gũkorwo njũĩ atĩ wa mbere nĩ thiĩ ground nyambe thiĩ ngorerie neighbors arĩa me within that area mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wa kĩhara kĩhara rĩ awonire atĩa na mũndũ wĩingĩrĩte mũgũnda waku atarĩ na rũtha rĩ wĩna kĩhoto gĩa kũmũrutithia ndoco ya kanyanga ĩtagwo trespass. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Cleophas Malala nĩ akomithĩtie mĩario rumena ĩrĩa ĩrerekerio atongoria kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA akiuga ĩrĩ na itanya rĩa kũmenithania rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Malala ugĩte ya Kenya marĩ na thĩna na President William Ruto ti tondũ wa rũrĩrĩ rwake ĩndĩ nĩ mĩtangĩko ĩrĩa agereirie a Kenya hĩndĩ ya utongoria wake. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala oigĩte bũrũri ũrĩ mwerekereinie mũru wa kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene tũrorete. Akiuga mĩario ĩmwe ĩrĩa irarekio nĩ atongoria marĩ thirikari na nangĩ kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ ya kũhahũra ĩkĩoneka kũmenithania ndũrĩrĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Over the last couple of months we have witnessed a well-structured ethnic profiling of the members of the Kikuyu community by President William Ruto. This is a well-orchestrated move ahead of the 2027
elections. Malala ni ateanirie miario ya ati mirurungano ya gutetia thogora wa maguta iratavanirio ni ruriri rumwe, akiuga Akenya othe aria maratetia utongoria muru matire na ruri rwa ukabira. Stop profiling Kenyans of Kikuyu origin. If you think it is the people of Kikuyu descent who have a problem with this government, when the truth dawns on you and your team, it will be too late to salvage yourselves. Malala uria wari mwandiki munene wa kiama kia UDA ni akomithetie Hassan Omar uria wa murigithathire, akiuga arahuthirwo kuhuruja miario ya rumena na kuriganirwo kuria ari hindi ya ngahia cia mwaka wa githurano kia 2007 riria atungataga ta commission ya kuruira ihoto cia muingi. Mr. William Ruto accused you of coaching witnesses against him. In his own words, Ruto said, I also want to inform Mr. Omar Hassan, who is the schemer and the mercenary behind this whole scheme, that he cannot hire or rent or buy or sell or negotiate justice and truth. Hideo yoni akomithetie minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen, akiuga ni umwe wa atongoria aria marathuthira miario ya rumena handu hakuruta wira wa gutigirira Akenya othe mari na ugitiri. Leave politics and concentrate on your job, Mr. Murkomen. Secure Kenyans. As a cabinet minister for interior, it is worrying to see you on a tribal charade trying to run EPRA and the energy docket on fuel prices when Kenyans are simply on their own. Malala oritie muingi ndukae kugwa mutego-ini wa rumena gatagati ka nduriri, akiuga mathina maria Akenya maragerera marahutia mundu wothe gutari guthutukania nduriri. When Kenyans came out in the streets to demonstrate about high cost of fuel, mutilated payslips, dysfunctional SHA, failed education systems, it is not the Kikuyu versus the Kalenjin community. Mr. Murkomen, it is about 55 million Kenyans suffering high taxation, double standards, bad roads, poor policy, among others. Hamwe na uguo ni ateanirie uiguano gatagati wa thirikari na ene ngari cia ukui wa muingi, akiuga thogora wa iguru wa maguta urahutia Akenya othe na tiene matatu tu. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Onjoria mwe tauni-ini ya Murang'a ni hathara maratara thutha wa tharikira biacara-ini ciao ni nyanake hindi ya mirurungano ya gutetia thogora wa maguta. Onjoria ya hamwe na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata makimenereria tharikira ici na uthukangia uria uragomeire Murang'a, na ta uria Victor Kinuthia aratariria. Atongoria mahinyiriirie kuri na gikundi kia andu matari ya Murang'a mararehetwo guthukangia tauni iyo kana guthukangia tauni iyo. Mirurungano irari ya kuhinyiriria thirikari egoithie maguta ma beturu na ndithuru guku bururi-ini iraingiriirwo ni batoni ya nyanake iria cirathukangagia biacara cia andu na kuiya indo cia makiri ma mbeca na tauni ya Murang'a ni kumwonjoria matungitio hathara. Maria mekikite Murang'a ni maria tutari tuona angikorwo ni gukinyite handu matunda ma atumia aria mendagia na maembe na marigo na andu makabunja makaruta makaria na magacoka kuhura matuka mothe. Ni duka nyingi muno guku cihuritwo, taru ni nyuma na ku kopu ni hure, NCB ni hure, Equity ni hure, kwina matuka maingi ma nguo mahuritwo. Koguo ni kuronania ungirora haha mwalimu wa unit ni ahure guku kwa Maguna andu ni kurahurirwo. Joy Wangui ni mwonjoria umwe wa indo cia thimu na cia thitima na aratutariria thiete hathara ya ciringi 800. Kuna ushugu mingi kiongea juu tumeenda hasara kubwa. Kwa sasa mimi nilikuwa mtu mwenye alikuwa na kazi yake, but for now sina. Nimeenda hasara kubwa, sijui nitasimama aje tena. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na MCA wa ward ya Township Charles Masigo Kang'ata akiranira kumahura jeki merugamie ringi. As a county, we shall dip into our emergency fund and support the traders who have been impacted. So far we have 5, those who have officially been registered as having been impacted by this. The compensation is small, it may not fully compensate their loss. It's just a token of county saying sorry.
makiuga kurekwirwo aria maratongoragia ciiko ici cia magigi ni kurehwo no ti andu a Murang'a. Kang'ata ugite ni uru muno kuona thirikari ya kaunti ikoretwo ikihuthira mamilioni ma mbeca na guthondeka matauni no wira ucio wothe ugacoka kurira thi riria kwina mirurungano. Tiari tukiwa na demonstrations zingine kama hizo, we make sure that will never happen again in this town. And we shall make sure we shall call all the business people when they see something which is unusual. Wakati kuna demonstration, tunaungana pamoja, tusiangalie mwenzako kama duka ya mwenzako ikivunjwa pale na sisi tunasimama hivi. Irifotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Na tugicokereria munini wa president kuria mung'ethaniro kwaga guthoga bururi. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tugithie na mbere munini wa president Professor Kithure Kindiki augete thirikari ndigwitikiria thayo wa bururi uthingithio kurumirira maundu maria marathie na mbere makiria mugomo uria urariho wa gutetia thogora wa maguta. Munini wa president aritie hindi ya guthurima barabara ya Miseleni gicigo-ini kia ubunge kia Mwala kuria augete mwaho umwe wa ateti ni ukoretwo ugicogera muingi noguo kuiga bururi ugwati-ini. Ihinda-ini riu ni ateteire thirikari akiuga ni kumurika thogora wa maguta wona macemania na nyiti itemi othe kuria ugite mirurungano ndingirehe kihonia. Afanya ile kitu. Mbona mnakaa kama mmeelewa? Tumeweka pesa ya serikali in the last 2 months 12 billion shillings. Actually 13 billion. Ambaye ni ya kusaidia kupunguza hiyo bei. Kama hatukutoa hiyo 13 billion. Kama hatukuweza kupunguza hiyo VAT, hiyo mafuta karibu ifike shilingi 300 na wananchi wengi wangeumia. So we are trying to moderate, na bado tunaangalia ni hatua ingine gani tunaweza kuchukua ili tuendelee kudhibiti hiyo hali, hiyo bei hata zaidi. Mimi nawaomba tuwe wavumilivu.